Maria tukuharireirie INooro miaraho kamite ya meba mugwaja ya gwetha mutongoria wa thitango cia muingi kumbo wagagu kumira thukuru-ini wa muthingi wa Munyeki Laikipia gugikwirwo mai ma thukuru ucio ni mekire thumu arimi a mucere amwea kwamukira fertilizer iria thirikari egwithitie thogora na bunge ya kaunti ya Uasin Gishu kuhinga na guthararia cikaro ciayo kurumirira mateta ma mucara wa igoto. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithui o hamwe na gutwihoka miaraho ya umuthi tugithi na mbere ukumenyithia maria marahanika miena itiganite ya bururi ngakunyita ugeni mohoro-ini maitu ma INooro miaraho umuthi kuri tariki 21 mweri wa gatandatu mwaka ni wa 2023 ni njitao Kate Muthoni na riu tukiambiriria mohoro maitu mwandiki munene wa ngwataniro ya kotu niwe Francis Atwoli ni gatagati ka andu mugwanja aria mamuritwo ni President William Ruto niguo gutongoria mutaratara wa kuihuria giturwa kia munene wa thitango cia muingi aria angi mamuritwo kamite-ini ino ni mwandiki mukaru ministry-ini ya utungata wa muingi Mary Kimonye munini wa munene wa watho Shadrack Mose murugamiriri wa commission ya kurwa na ugumania Tali Mbarak Mary Adhiambo Rosalind Odede na Richard Osongo giturwa kia mutongoria wa thitango cia muingi giatigirwo theri thutha wa Nuldin Haji kwamurwo ta mutongoria wa ruhonge rwa kungania riboti cia ugaceru. Borithi a Nyandarua ni mambikite uthuthuria wa kwitana na mwikwiru kana ekwiru aria mangikorwo maikitie thumu utoikaine itangini ria mai thukuru-ini wa muthingi wa Munyeki itura-ini ria Olkalau kurerikana thumu ucio waya gukorwo ureikirio itangini ri utuku wa gukia wa keri undu uria uragundurirwo ni muruti wira wa mathaini ma kiroko arutwo na arutani o hamwe na aciari matigitwo makigeria gwicurania gitumi kia mundu gwikira thumu mai-ini ma thukuru. Ota mutugo aruto mararokete thukuru kwimathira githomo ona gutuika mihango yao ya oro muthenya ni irathararire thutha wa kwirikana ati mai maitangiriria mahuthagira marari na dawa itaramenyeka. Miri wa Mbui Njoroge uri urugagira aruto ni waramenyire thutha wa kuhurwo ni munungo tari mwega kuma mai-ini macio na kuona mai mena muhuyu riria arabangaga wira wake mathaini ma kiroko. Nilikuja asubuhi nikapata maji iko na dawa. Vile nilienda kuweka kwa bucket nikaona inatoa pofu. Sasa nikaita deputy nikamwambia ni kama tumewekewa sabuni kwa maji. Kwenda kuangalia tukapata hiyo maji iko na dawa. Sasa ndio tukajulisha watu. Aruto a thukuru ucio maratindira matarite thutha wa ndeto kumbuka ati mai maria marahuthagira kuruga irio ni marekiritwo dawa. Na nima mena poison toro na ungimahutia no gwethwo orethwa ona ungimakorwo kuhiriirie maitho maku no kuraraka maranjia kuraraka. Cukuru ni guthie na mbere tondu gutire mwana ukunyuite mai macio ona gutire mundu ukuhuthirite mai macio. Hiki ni kitendo ambacho kwa kweli kimetushangaza sana na ni kitendo ambacho kinapaswa kulaaniwa sana kwa maneno makali zaidi. Ni kitendo ambacho ni cha uhayawani na kitendo ambacho hakitaweza kukubalika katika jamii. Murugiti wa Mbui aramenyithirie urugamiriri wa thukuru aria marahiuhire gutangira aruto matana hiuka kuhuthira mai macio. Idara ya ujasusi ambayo imefika hapa na inafanya utafiti, na kutokana na ule utafiti utakaopatikana bila shaka tutaweza kujua ni kitu gani kilichotendeka na ikiwezekana tuweze kumpata hata huyu mhalifu asiyekuwa na huruma. Poison hiyo ni andu itu a thirikari nene, that is national government, ni moka andu a laboratory na nigetha mathi maka identify poison iria gwikiritwo. Ni ndeto iratumiria atongoria na aciari gwikinyia thukuru-ini ucio na gutariria kimako kiao makiuria honge cia uthuthuria kwambika utuiria niguo gutigirira giko giki gitinecokera ringi. Tugutigira thirikari ikiuthuria wagiriire nigetha by the end of the day tumenye niki hasa gikirite thiini wa mai macio. Na tauga itangire ri yothe ni kwambatio hare iguru yakirwo handu iguru nigetha tuhote gwika ati andu
mundu ungiuka kuhaica kuria karemu ni kuhaica na ni tukugeria muno kuiga measures ira ciagiriire gutigirira ati in future kana rucio ruroka undu toyo ndukonekana. Ngiribotera INooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Twakehoka aria marekire giko kiu ni magukorwo makinyitwo na riu tugithi na mbere bunge ya kaunti ya Uasin Gishu niyo ya ica ikue kutiganiria wira wayo ikinyitanira na bunge cia kaunti igiri itiganirie igitetia mushara wa igoto kuri MCA uria uhetukitio ni commission ya mishara niyo SLC. MCA maugite matire nondo getiga tu kugomera wira makiuga mushara wa 86,000 duratwarana na wira wao na riu ikinyaririao riraiga ugwati-ini mihango ya ya budget cia county. Haronjoraga wa maina ni aratariria. Muthenya wa Jumaine MCA bunge-ini ya kaunti ya Uasin Gishu matafanitie cikaro ciao cia muthia mbere ya gutirania mirango kinyagia riria commission ya SRC ikamathikiriria mari hamwe na MCA ya kaunti ciothe bururi-ini imongerere mushara. We are very optimistic that SRC will listen to the request from the members so that we can continue to discharge our duties to this county and together all the other counties in the country. Staff has been engaging the SRC for quite a long time, but now it seems it has reached a dead end. MCA marauga matingituika magathurima andu ta a minister a county aria mararihwo marengeirwo haria hanoru no MCA makarihwo mushara wa 86,000 o umwe o mweri. Hiyo yule tunapiga msasa hapa anapata kukaribia shilingi 1,300 na yule alimpiga msasa anapewa tu shilingi 86,000. Je, that's why today, as a county assembly of Uasin Gishu, we have joined our colleagues who have adjourned, and we have said, let's adjourn, let's give time to SRC to renegotiate the terms and condition and welfare of our MCAs. Gwataniro ya bunge cia kaunti niyo CAF kiumia kihituku ni arutire mukana wa kugomera wira wona SRC yaga kumathikiriria thiini wa thiku 7 na riria SRC yamathikiririe o kiumia githiru makiregana na kiria yaigiriire metha-ini nyongerera ya shiringi 10,000 o hari MCA. And you know, these are thank so much the honorable members that for the last almost 8 to 10 years there was no increment for the members of county assembly, and increasing by mere 10,000 is a joke of the year. MCA maratiria cikaro o riri mihango ya kuhitukia budget cia thirikari cia kaunti nyitete thinga na wona ndugamano ino yaga gutuithanio magavana mari huthagira o nuthu tu ya budget ciao. Today was supposed to be the CEC was supposed to read the policy statement today, but now we have adjourned indefinitely. What we are saying is, in the PFM Act, the county government can withdraw 50% of monies of the projected budget. So there is no cause of alarm. Kiambiriri-ini kia mweri uyu ngwataniro ingi ya MCA ni ahingithirie bunge ingi 18 cia kaunti igitetia o ikinya riri ria SRC. Handu-ini ha INooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Tukiuma ku Uasin Gishu turore kaunti-ini ya Kirinyaga kuria arimi a mucere thikimu-ini amwe ya kaunti-ini iyo ya Kirinyaga mena gitumi gia gukena thutha wa thirikari kwanjiriria kumagwithiria thogora wa fertilizer ya kuhanda mucere kuma shiringi 3,500 nginyagia shiringi 2,000. Muikariri giti wa kamiti ya urimi bunge-ini ya Senate kama Murango niwe utongoretie miango ya guthurima fertilizer ino makumbi-ini mamwe akiuga thirikari igwithitie thogora niguo kuhotithia arimi kuongerera magetha. Boni wa thuku ni arata
arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũrĩmi kũgũithia thogora wa fertilizer ya kũhanda mũcere na ũrĩa nĩguo mwĩhoko wao. Agĩtongoria mĩhang'o ya kũheana fertilizer mĩhuko 5,000 makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ mwena wa Mwea, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate Kamau Mũrango augĩte atĩ thirikari yoete ikinya rĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi wa mũcere nĩwongerereka. Tondu kuma 3,500 aria marendagĩria andu fertilizer umuthi mukugura 2,000 kithe baute bega nindirageretie kwarĩrĩria muno na ndirugite kwanja andu magikiri makwa mamwe magone kwenderia 7,700 ndirerwo hasa riu ni uthire muno tondu nenete guikurukio kabora tuikuruka guikuru nione ngikinyego ni kumundu angibago mubuku ake akero makane ni mundu ngikena muno no ndirerwo riu mekwenderio na gutikundu fertilizer irenderia andu oguo Kenya ngima. Mũrango ugĩte atĩ arĩmi arĩa magũrĩte fertilizer ya 3,500 nĩ makũheo mweke wa kũgĩra fertilizer ĩngĩ kuona atĩ maragũrĩte goro. Na mundu uragurite fertilizer ni ekubeo nafasi ya guka kuridim uguo ni kuga korwo rende irio 35 ungiuka na 500 ubeo mubuko unge wino koguo maundu acio ni twarikanira niketha ona uria uragurite fertilizer ndagatuike ni akurirwo ni ndui ni fertilizer gite baute bega ndo mamwe bau bangi ndina mbiru ndaretire amucere na muthenya uteku nene ukigwa ngitana tuikarendi. MCA wa Baragwe David Mathenge akiuga atĩ arĩmi rĩu nĩ makũhota kũrĩma mũcere kuona atĩ fertilizer ĩkuo kwa wĩingĩ. No turoria ringi na gitio thirikari tu ya county to twina marori maingi biu na twina mbeca nyingi biu tungikira mbeca cia gwikira marori ya maguta fertilizer wa igwo Kianyaga ni tutwarira andu makithure ni tutwarira andu makimunye ni tutwarira andu makabare na kuria kungi kunde tumatwara twarira bandu bakubi uria ungi uthagana tutwarira andu mandia uria ungi ukuretwo kiruga tutwarira andu bakubi na kuria mekugira fertilizer. Muikarĩri gĩtĩ wa ũgai wa maĩ thikimu-inĩ ĩno ya Mwea Peter Chege nake akiuga atĩ kũgũa gwa thogora wa fertilizer nĩ ũndũ ũkũhũra njeki ũrĩmi ũyũ kuona atĩ arĩmi makoretwo thĩna-inĩ. Koguo ndakena muno muthenya wa umuthi ni kuigua fertilizer turari na kiriro muno kuigua ati fertilizer ari na goro gukira nduka-inĩ no umuthi ndakena muno ndaigua Senator na thirikari ya Kenya Kwanza ni marĩrĩirie atĩ ithuĩ mũrĩmi wa mũcere tukũgũra fertilizer bei ĩrĩa njega koguo nĩ thengio muno kuri thirikari ya William Ruto na Kenya Kwanza. Chege orĩtie arĩmi gwĩtĩkĩra kũhanda mbegũ iria ciĩtĩkĩrĩtio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ magetha nĩ mongerereka na gĩkĩro kĩa igũrũ. Mũrĩmi wothe nĩ ngwenda kũmwĩra nake agerie kũgũra mbegũ ĩrĩa njega ĩrĩa harĩrie nĩ thirikari na tufuate cropping program hau no tũgũteithĩka na tuthiĩ na mbere na maũndũ maitũ ma irrigation scheme. Arĩmi nĩ mahĩmbĩirie ikinya rĩrĩ makiuga atĩ thogora wa fertilizer gũthiĩ thĩ nĩ ũkũhũra njeki ũrĩmi wa mũcere na njĩra nene. Wa mbere nitwacokia ngatho muno ni tondu ithuĩ mwaka mũthiru twagũra fertilizer goro muno na rĩu twĩna seneta haha na nĩ atwarĩrĩirie na fertilizer ikagwa koguo mwaka ithuĩ turamenya wega nĩ tũkũingĩria ciringi mũhuko tondu fertilizer ĩgwĩte na kũrĩma nĩ tũkũrĩma nĩ tũkũingĩria ciringi mũhuko. Tungesema aendelee kushughulika na sisi kwa kila siku. Ambie serikali huko sisi tunangojea maono mazuri ili tuendelee mbele na kilimo yetu. Kwa hivyo handũ-inĩ ha INooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Thibitarĩ ya mũndũ kĩũmbe ya Jekim kaunti-inĩ ya Meru nĩ hingĩtwo kũrũmĩrĩra watho ũrĩa ũhĩtũkĩtio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha. O nĩ thutha wa thibitarĩ ĩno na ingĩ kũgwetanio na ngukumio ya mabilioni ma mbeca cia kĩgĩna kĩa NHIF. Wangari Maria wa Mũigana ena ũhoro makĩria. Ngwatanĩro ya thibitarĩ cia andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Embu nĩ ĩkũmithĩtie ungumania ũrĩa ũmbũkĩte thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe na rũhonge rwa NHIF na rugĩte nĩ rũranyita mbaru ikinya rĩa kũhingithia thibitarĩ ici. Ũrĩa mathibitarĩ mamwe mena mĩtugo mĩcũku na ũkora makathiĩ magatũmĩra kandi cia arwaru mũndũ agatuĩka athiĩ kũthondekwa makarĩhwo nĩ NHIF na mũndũ marĩa mareka ti marĩa magĩrĩire. Zingine mwananchi anaenda uliambiwa ni free lakini ukifika pale
toa hii pesa ya kufanya hivi, toa pesa ya kufanya hivi, na hii pesa yote tunajua inaenda kwa watu binafsi iwasaidie wao wenyewe. Mwananchi atabaki pale na shida yake na atusongi mbele kama nchi. Thirikari yoretio ikarage githurimaga thibitari cia andu kiumbe iria ciandikithitio na ruhonge rwa NHIF niguo gutigirira iratwarithia motungata na utheri. Wi memba kwa ni mere gutikae mundu ukagwa magerio rimwe magwika uguo kurati mwambiririo tondu ni uru na weka guo tumenye tukakuga tondu kura tuthukiria mariitwa. Aritani aya ni maiketi ihoya kuri thirikari igerage kabiru motungata ma urigiti utari marihi maria matwaragwo matura-ini ni andu na honge itiganite, makiuga ni marekwira motungata-ini maya nikuo ungumania ukungagirio. Ukitaka kupanga hii free medical camps hivi unafaa uanze hivi, uende kwa the executive yenye inafaa ndio upewe barua na council kupewa ruhusa ya kuorganize hizi free medical camps. Thirikari yetu ya county ina jukumu wasiri wetu CC amenye nwakirukia watho nwakirukia mbunge yetu ya county. Maya mahanikite riri thibitari wa Jakim county-ini ya Meru urikitie kuhingwo thutha wa kugwetanio ta umwe wa thibitari iria irekwirwo ire thiriti-ini na maabitha a ruhonge rwa NHIF aria makoretwo magitabania ungumania. It is unfortunate that our facility has been linked with this matter, and I want to tell our clients that we are sorry because we are not offering services as per the directives from the government. Investigations from relevant authorities are already taken this matter, and we are now waiting for them to advise us. Minister wa ugima wa mwiri Susan Nakumicha niwe urutite watho wa kuhingwo gwa thibitari ciothe iria igwetanitio na ngukumio niguo kuhe honge cia uthuthuria mweke. Ngiribotera INooro TV, Geto wa Ngari Maria wa Muigana. Na rĩu tũkĩrora kaunti-inĩ ya Mandera, abitha eri a borithi hamwe na raia ũmwe nĩ makuĩte hau thutha wa ngari iria mararĩ kũranga nduthũki barabara-inĩ ya Banisa kũrora Hamu kaunti-inĩ ĩyo ya Mandera. Abitha angĩ ana a ũrangĩri na raia ũmwe maragurarire ũru mũtino-inĩ ũcio wa hwaira rĩrĩa maraheaga ũrangĩri rori irathiaga mwena ũcio wa Mandera. Abitha arĩa magurarĩte mahonyokĩtio nginyagia thibitari-inĩ wa Banisa rĩrĩ wagagu ũkirĩte mwena ũcio. Abitha a borithi magethana na ekwĩrwo a Al-Shabab arĩa kũratuĩka nĩ marethaire na mũcinga mũthemba wa AK-47. Na rĩu mwĩroreri tũkwamba kũhũmũka o hanini tũndũgathiĩ haraya nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ. You do your best out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keio Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
Golden Dreams Land and Properties Limited marakurehera matu Ayana Gardens eka 15 kuma Matu Town ne brotisha 50 by 100 irina ready title deeds thogora ni shilingi 260 cash na installment ni shilingi 280 ukareha deposit ya shilingi 100 balance ukarekia na miezi 3 hora 0718004455 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanliness can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Naikuru Reune City. That's imagine yet wina 275,000 wina brought in Nakuru City. Eastlink Shelters Limited. Imaragwetira brought very prime share 50 by 100. Iria ireto Amani Gardens Nakuru. Brought ishishie Nakuru Mutaita. Mitimingi Center. Lageka mirogo ere kuma Nakuru Town. Na shia mitamagana matano kuma Ramine. Na ure hiyo kahora na mieri 3. Site visit ne all Wednesday na Saturday. Hurathi mo 0745-430-430 kana 0748-332-332 jokererege hurathi mo 0745-430-430 kana 0748-332-332. Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria? And the reason being a mosquito. We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortein Doom, with its trusted formulation. It provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Tukiuga ati mwana ari na jaundice ni gukorwo na undu ucio wa yero hari ngothi na maitho-ini kindu twitaga sclera. Tuguthie riu ndamuthaitha mutigature tuikarange. Aca ithue tukugiria ni undu wake. Uma Washake, the only person who can tell me nyume goko ni Ndegwa. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Gatho cia mwanya ni guthii na mbere kunyitanira na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Endia a irabu na mĩkawa taũni-inĩ ya Nyahururu nĩ maratetia mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩrwo nĩ thirikari wa kũhĩtana na njohi njĩkĩre mũkana kaunti-inĩ ya Laikipia, makiuga nĩũramahinyĩrĩria na gũtũma mawĩra mage umithio ona marũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Marenda thirikari ĩhũthĩre mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire gũkinyĩra arĩa marendia njohi mũgarũ na watho na kũhũrana na mbara ĩno makĩenda makuruhanio. Na riboti ono irathi na mbere kwarĩrĩrio tũgĩthiĩ na mbere. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia nĩ ateteire makinya ma thirikari ma kũngania mbeca, akiuga ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria thirikari ĩhote gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ gũtarĩ na ngombo ikũhinyĩrĩria mũingĩ nĩ ũndũ wa njoherera. Kagucia arĩtie hĩndĩ ya kũheana basarĩ ya irio gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge ta ũrĩa Martin Mũnene aratarĩria. Orĩrĩ ndereti ya mendekithia ma thirikari makuongerera Kenya magoti thiĩte na mbere na watongoria no marongerera mũgambo ndereti-inĩ ĩno. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia augĩte he bata wa kũngania mbeca kuma gũkũ bũrũri-inĩ handũ ha gũkomba mbeca nja ya bũrũri, ngombo iria irĩhagwo na mamirioni ma mbeca cia njoherera. Na ithuĩ tũrauga tũrĩ atongoria kaba twethe mbeca kuma bũrũri-inĩ wa Kenya
na niko twina support ya finance bill tondu finance bill iratuteithia gwetha mbeca nyingi o uria kwahoteka kuma bururi-ini nigetha mbeca icio nacio tucitumire gwaka economy ria bururi tutegukomba mbeca kuma na nja ningi nigetha twirute menyororo-ini ya ukombo ya aria matukombithagia. Kagucia aritie hindi ya kuhe arutwo 2,000 a thukuru cia kothi cia moko kigina gia kumahura njeki kuriha bithi. Twaheana bursaries ya colleges na universities iria yo tukoretwo tukihe arutwo 2,000 na aria arutwo cio 2,000 turamahe milioni 10 iria icio irathi thiini wa ma universities na ma colleges na nicio turaheana wiki ino yothe na wiki ino ingi iroka. Oho Kagucia ni ruguritie uthondeki wa barabara mwena wa Kiu ari imwe ya iria igairwo kigina kia milioni 100 matura-ini ma mukuru-ini. Barabara ino irako haha ni gututeithia tondu turihuraga biashara tukaringana yoguo na ni tuguteithika muturire-ini witu. Na nitukoretwo tukiruguria barabara nyingi na twina makiria milioni 100 cia barabara iria turaruguria guku mukuru-ini barabara cia maram na nitugukorwo pia tukiambiriria kuruguria barabara cia rami o toria turambiriria kuruguria kuria mutwe wa thi na riu ningi nitukuruguria kuria Gikodi Friday no na nigetha tukorwo twina wira muingi urathi na mbere guku mukuru-ini o uria kwahoteke. Hindi oyo wabici ya Kagucia ni heanite irio kuri andu 2,300 akuru na mari na mawathe. Muthenya wa umuthi ukita kugira muthuri wakwa irio tondu kimbera gitire kirakura no uria he mboco ni ahe kamucere na ringenete muno ni reke njuge ndi mutumia wa ndigwa na ndakena ni irio ici koguo twana twakwa muthi tukurara tuhunie. Ngoria aria maranyita mibango ya thirikari mbaru marauga ati noyo njira ya gutigirira ati kwina uthii wa na mbere matura-ini na aikari a Kenya matire na mathire makiria. Handu-ini ha INooro TV de county-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene. Nĩ ngatho Martin Munene na riu tugicoka thutha ikinya rimwe endia a irabu na mikawa tauni-ini ya Nyahururu ni maratetia mutaratara uria urahuthirwo ni thirikari wa kwitana na njohi njikire mukana kaunti-ini ya Laikipia makiuga ni uramahetiriria na gutuma mawira mao mage umithio ona marumira mitaratara iria yagirire. Marenda thirikari ihuthira mutaratara uria wagirire gukinyira aria marendia njohi mugaru na watho na kumakuruhania bara-ini ino niguo ikinyanire kihinyo. Peter Mwangi ni aratariria makiria. Makiaria hindi ya mucemanio uria tabanirio tauni-ini ya Nyahururu ene irabu na mikawa mokirire thirikari makiuga ndikoretwo ikimakuruhania mihango-ini ya kung'ethanira na urugi na wendia wa njohi iria ngananie makiuga ona no marekora haceke. Njigire marua ndarihira marua ndehie ngiria ngaigana ucoke ningi uke unjire ningi hinga we thi uhinge kiganda kiu uramenya gitirendia njohi njega tondu we wikure ni we thirikari thi uhinge kuu warikia kuhinga kuu nie ni ngureherwo kiria kiega na nikio ngugura na tuciriki tu twakwa tunini ndena tuo ngugura na ndere ciana ciakwa. Thirikari ino itu ndiraigua kiuga mawira na bado yambiriria kuvuta andu wira woro wa njohi kwendio ndejiria magire gukorwo mahingite mburi wari tondu njohi niguo yumaga iria njega na ithuĩ twendagia njohi iria njega. Njohi icio ingĩ maugaga twendagia njũru ithuĩ tuticionaga irabu citũ. Njohi icio ciũragaga andũ nĩ moĩ kũrĩa ciumaga na njiguĩte deputy president akiuga andũ acio nĩ makũnyitwo na nĩ makuonanwo nao karĩ kĩ gĩkaga matanyitagwo. Tũkwenda onokorwo nĩ mbara ya njohi twĩ stakeholders twĩkĩrwo ho tondu ndũngĩthi kũrũa o ũguo uge atĩ njohi nĩ ĩgũthira no ndũrahũra irabu. Matongoretio ni muikariri giti wa ngwataniro ya Simon Njoroge na mwandiki wa ngwataniro ya bururi-ini Francis Gacoka onjoria ya maruga ona thengia guthingatithia mawatho ma wendia wa njohi aingi ao makoretwo makihingiririo biacara ciao na ciigwatio cia kwaga marua ma wendia wa njohi. Marauga kumana na guoya uria mekiritwo ni aria marakinyaniria watho uyu utumite biacara ciao iharagane na makaremwo ni kuriha ngombo cia bengi. Bara ya njohi njoru tiyo irarwo riu baya raro ni akuhinga irabu members ya guku Laikipia members 360 ni meritwo matikoyo license ni ngwenda kwaria county governments iria ciekuo andu ana mandikite andu amena mathire ma bengi na andu aya ni andu mariha magoti. President William Ruto na Deputy President, hii serikali ni yetu. Mukuje tukae chini pamoja, tushirikiane na nyinyi, tupigane na chang'aa. Tuache kufuta wakulima kazi. Tuache kufuta akina mama kazi. 60% ya association ya kina mama, single women. Retro gatire toko mafuta wira ri. Megothieko.
Gukiri uguo moritie thirikari kugia na gikaro na kunanira njung'wa na ene irabu na mikawa niguo gucira na rwario rumwe iguru rigie mutaratara uria batie kuhuthirwo kuhukia unyui na wendia wa njohi ngananie kaunti-ini ya Laikipia. Ngiribota INooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Minister wa kigena thirikari-ini ya kaunti ya Machakos Onesmus Kuyu ni athomete budget ya kaunti ya mwaka wa kigena wa 2023 na 2024 iria ni ya ciringi bilioni 14.75. Gicunjĩ kĩa 65 harĩ igana kĩa budget ino kirekereirio uthini wa nambere kuria ruhonge rwa mai na maria maturigicĩirie o hamwe na rorimi ari mwigunikite muno ikigairwo ciringi milioni 718 na milioni 700 mamirogo kenda na igiri kirumaniririo. CC wa kigena thirikari-ini ya kaunti ya Machakos Onesmus Kuyu ni atemanitie mathabu ma mahuthiro ma besha ma mwaka wa 2023-2024 bunge-ini ya kaunti-ini ino mari ma muigana wa ciringi bilioni 14.75 iria ni makirina na gicunjĩ kĩa 27 kuma kuri bajeti hituku ya mwaka wa kigena wa 2022-2023. Ciringi bilioni 9 harĩ bajeti ino ibangĩirwo kuma kuri thirikari nene na cio icio ingĩ ikinyanirio kumana na ugania wa magoti ma kaunti o hamwe na mbeca cia uteithio. It is funded as follows: 9.55 billion equitable share, Kenya shillings 2.99 billion on source revenue, Kenya shillings 1.09 billion conditional grants, which is a big increment from the last fiscal year, and 1 billion health revenues. Budget ino egeteirwo itugo-ini ithatu iria ni kuhotithia muingi wa Machakos kugia na irio cia kuigana, kurehe uthii wa nambere o hamwe na waki wa mabarabara. Government has allocated 718 million, which represents the lion's share of the budget to water resource management, irrigation, sewerage systems and sanitation, as well as addressing climate change. Urimi ari umwe wa maundu maria macangagira hari gukuria utonga wa kaunti ino ni wekereirwo budget-ini ino niguo kuhotithia arimi kugia na mbegu na indo ingi cia urimi na oho guthondeka thoko ya magetha mao. The government has allocated 792.7 million to the sector to enable farmers access affordable agricultural inputs, add value to their produce and enhance marketing through their cooperative societies and community-based organization. Ere bajeti ya mbere ya thirikari ya gavana wa Vinyandeti muigana wayo wongereirwo ni kiria CC uyu wa kigena augite ni kuongerereka kwa mbeca iria kaunti ino irogotete ihinda-ini ria mieri 8 iria makoretwo wathani-ini, undu uria uhotithitio ni ungania wa mbeca kuhitukira mitambo ya kiriu. Ngiribotera INooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Ojoria tauni-ini ya Maralal kaunti-ini ya Samburu ni maracaka ni gucokereria kwa ikundi cia ekinaĩ aria maratharikira aikari methaĩte na mĩcinga kwambĩrĩria themwe cia hwaĩ-inĩ. Ojoria aya maroria thirikari kugacĩrithia ũgitĩri amu marahinga biacara ciao tene magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo na nduma. Karo Kinyugo Mwaura ena ũhoro makĩria. Rĩrĩ wici wa mahiũ uthiĩte na mbere kũhũranwo naguo matũũra-inĩ ma kaunti ya Samburu, rĩera rĩa haho rĩu rĩtonyete tauni-inĩ ya Maralal, kuria onjoria marauga ikundi cia ekinaĩ ciramahithũkĩra biacara-inĩ ciao methaĩte mĩcinga mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Walikuwa wawili na wakuja wakatuvamia, kaingia kwa duka, mwingine akabaki nje na wakachukua ile kitu walikuwa achukua na wakaenda. Sisi walichukua almost 100,000 kwa duka, ambao kumekuwa na uvamizi, mara kulikuwa na break-ins, kwenye watu wamekuwa wakibomolewa nyumba zao usiku na vitu kuibiwa. Tunasikia milio ya bunduki, ambao wanabiashara wengine wetu ni jirani yangu hapa mwenye aliweza kufahamiwa juzi na akanyang'anywa mali yake. Kama juzi kuna marisasi ilikuwa inalia hapa town, wajambazi inaonekana ya kwamba wamekuwa wakiingia hapa mara kwa mara. Ninauliza serikali kasi yao ni gani ikiwa waangalii usalama ya mwananchi wa kawaida? Riu onjoria ya marahinga biacara ciao tene, undu uria urathukia umithio uria monaga duka-ini ciao mathaa-ini ma hwaĩ-inĩ. Sasa mimi naomba serikali tusaidie kwa usalama, kwa sababu
tumeshindwa tufanye nini juu maduka sasa saizi mbona inaelekea saa 11 but ikifika 6 tutakuwa tumefunga maduka. Unaweza ifanya kazi balasa ukiwa na wasiwasi ati unapata kitu, huwezi pata kitu. Jamani, serikali iangalie, ingilie kati, tuangalie maneno ya security. Munini wa commissioner gicigo-ini gia Samburu ya ithwiro ni erire aikari ogiteri ni ukugacirithio. Wakazi wa Maralal waendelee tu kukaa na usalama, hakuna shida. Hizo ni vitu ndogo ndogo ambayo haiwezi shinda serikali. Hii mambo ya moralism ni kitu ambayo tunashtumu. Ihinda-inĩ rĩa wiki ĩmwe nduka igĩrĩ nĩ cihithũkĩirwo nĩ ekinaĩ aya na cikaiywo taũni-inĩ ya Maralal. Ngiribotera INooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza na gavana wa Migori Ochilo Ayako ni mahete mukana aishi ya dawa kuma kuri thibitari cia muingi undu uria urahotomia motungata ma urigiti. Magavana ya maretie thutha wa kugura dawa kuma kuri ruhonge rwa kunyagia dawa na indo cia thibitari ni ruo KEMSA kuria thirikari ya Meru igurite dawa cia shiringi milioni 50 nayo thirikari ya kaunti ya Migori ikagura dawa cia milioni 60. Masiwadia wa Muriithi ni waratariria. Thirikari ya Meru negurite dawa cia muigana wa milioni 50 iria iratanyo gutumwo thibitari-ini cia muingi kaunti-ini iyo. Dawa icio ikinyitio ni rubonge rwa thirikari rwa unyagia wa dawa na indo cia mabuthiro igitanyo kugacirithia utungata wa urigiti kuri aikari a Meru. Why would someone go to a facility and don't get even the basics like paracetamol, Piriton, these basic drugs, or Lamoxil, basic antibiotics? So what we're going to be working with my team on is to make sure what we usually regard them technically as tracer drugs. The reason they are called tracer drugs are the drugs you should never go out of stock with. KEMSA yugite ibianite dawa ici kuri thirikari ya Meru thutha wa kwaraniria na makaiguithaniria uri thirikari ino ikaribaga kabora kabora. And we also want to request that you meet your obligation in making the payments to KEMSA for all the supplied commodities. Patia kila mheshimiwa karatasi yake ya kuonyesha hii ni madawa ya kwako, bei ni gani, hii ni gani, hii ni gani. So we expect that to be done before we dispatch hizi. Kwa hivyo kila mtu akienda na zake ataenda zikiwa na majina ya hospitali na ni dawa gani na ni pesa ngapi na itachukua muda gani na aketi na bodi, aketi na madaktari waongee vizuri sasa. Maya makithiaga na mbere gavana wa Migori Ochilo Ayako ni abete mukana aremedagia dawa kuma thibitari-ini cia thirikari akiuga areme kunyitikana mekuero ikinya ria watho. To beg my staff, even if you are a robber, you try and be Robin Hood, a generous robber. Even if you are a thief, try to be a kind one. Do not steal from the sick, do not steal from the dying, perhaps steal from other thieves. Akiaribidi kwamukira dawa cia ciringi milioni 60 kuma kuri rubonge rwa thirikari rwa unyagi wa dawa. Ayako ni abete mukana arigiti aria makinyaga wira-ini macereiro na angi makarega kuthie wira akiuria muingi gukoro maitho na kubura riboti ta icio kuri bonge cia watho. It is not just the theft of medical supplies that is theft. It is also the theft of public hours for earning but not reporting to work. So we must ensure that we protect what we have and it is going to the right people who need that services. Dawa cia kaunti ya Migori iranyagio kuma thibitari-ini ya Migori igitwarwo mathibitari matiganite kaunti-ini iyo. Ngiribotera INooro TV, njetago Masi wadia wa Muriithi. Arimi ya kaunti ya Mandera ni makaire thirikari nene hamwe na ya kaunti makienda kuenjerwo ndobori niguo kumateithiriria kugia na mai ma kurima. Arimi maugite tiri waku ni munoru na koguo mangihurwo njeki no mateithiririe hanene hari kurima irio ciao cia mahuthiro. Ngojiri wa Njohi eno uhoro makiria. Ni arimi a itura ria Makorembe kaunti-ini ya Mandera mari mihang'o-ini ya kugetha o mundu akiinaga na ngoro rwimbo rwa gukunguia kumana na umithio wa tiri wa guku uria matuko mathiangite matiagethire onaki kimera-ini kia ng'aragu iria iragomeire bururi.
Matongoretio ni Hassan Haji uria ni muikirigite wa arimi kaunti-ini ino. Arimi ane makanire mbura iria irigite matura-ini maya makiuga magetha maya ni makumatirithia kwa ihinda na mari na uira ati tiri wao uri na uhoti munene wa kumakura kuma ukia-ini. Mwaka hii Mungu ametujalia kupata mvua, na ndio hii unaona tumebata bado, yani tumebanda mzuri. Hizi mashamba sasa hivi unaona hii mimea hii watu wanapeleka kwa sokoni wanauza. Ndumiri yake ni Njirobarune Mohamed Omar, umwe wa arimi kaunti-ini ino, akiuga tiri wa guku ni munoru na gukuria muingi wa kuigirira urimi kuona wina faita. Hii area iko very fertile, vile tu shida ya mvua, lakini iko very fertile, inaweza supply hata tuseme inaweza supply chakula Mandera nzima. Arimi ane moriti thirikari kumenjera ndobori kuona thina wa mai niguo muhinga munene wa urimi gicini giki, makiuga mangihotithio na njira ino no mahote gukuria irio cia kuigana aikari ya kaunti-ini ino. Hii Michael Revi iko kilomita 2 kutoka mtoni. Tunaomba county government na national government watuwekee pipe kutoka mtoni ambaye ni kilomita kutoka hii shamba. Tunaomba serikali, county government pamoja na national government watusaidie at least tuwe tunabanda msimu 3 kwa mwaka. Ngiribotera INooro TV, njitagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Kuri na waga gwitura-ini ria Galbatula kaunti-ini ya Isiolo uria umanite na ciiko cia uhaguku wa ugitiri iria iratuika iratabanio ni arĩithia a ngamĩra kuma Garissa. Aikari maroria thirikari mehererie arĩithia aya na ni thutha wa andu 6 gutharikirwo na kuragwo, umwe wao ari murutwo. Rusi wa Muchoki ari na uhoro makiria. Kurerikana ati arĩithia kuma Garissa mathamĩire Galbatula kaunti ya Isiolo kumana na ng'aragu iria yagumeire mahiũ mao, na ona mbura yambĩrĩria kura, arĩithia acio matigana gucoka kwao. Mũmbunge wa Isiolo ya mũhuro Mohamed Tubi augĩte ati ndarona bata wa arĩithia aya gũthiĩ na mbere na gũikara kwao, akiuga ati aikari maretigira gũtunywo mĩgũnda yao. Kuna wakati wa ukame juzi mbaya tulipitia. Kwa hiyo ukame mali kutoka everywhere, pastoralists walianza kutembea everywhere. Hapa kumetembea watu wengi, kila pahali sasa mvua imenyesha, iko maji, iko majani ya kutosha ya mali. So what is remaining now? Everybody is supposed to go back. Nake muthuri wa itura Aliboru augĩte ati nginyagia riu andu 5 ni moragĩtwo hamwe na mũrutwo wa mĩaka 15 kahinda-inĩ ka mweri ũmwe, na arĩithia a ngamĩra nio marekũĩrwo gũkorwo magerete ngero ici. Tulifikiria kama hawa kupiga hawa kama nyasi na maji, kumbe sio, wanataka ardhi. Wataka kupiga sisi hapa, watoe sisi, wachukue ardhi. Tuko watu 6 amekufa. Msichana shule standard 2 form 3 ama form 2 aliwao ndani ya bedroom. Sisi tuna maajabu sana. Munini wa commissioner ariwe Stephen orĩtie unyitanĩri wa aikari na maafitha a ugitĩri niguo kunyihia ciiko cia uhaguku wa ugitĩri mwena ũcio. Kila chief aende kwake aone hizo ngamia siko wapi na ni saa nani, nipate hiyo report kabla sichala. Nikifanya mkutano ya security asubuhi na watu yangu, tuwe tunaongea juu ya namba na mahali ziko. Gũkĩrĩ ũguo, orĩtie mũingĩ kũrutithania wĩra na thirikari na kuhura riboti ikonie mĩthiĩre ya arĩithia acio a ngamĩra. Handũ-inĩ ha INooro TV, njĩtagwo Lucy wa Muchoki. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Today we're on Happy Kenya Clean Toilet Mission. And we're visiting Mama Zawadi live in Nairobi. Come with me. Ah, Selena!
Mama Zawadi, how do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Wow, Selena! Nimeamini sasa. Kweli? Yes. Now that she's part of the mission, the next house is yours. Ruhonge ruria ruramataga indo iria itakinyeirwo niene UFAA ni ruragucerera we muikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Nyuke yumiria wigwatira indo ciaku cia bata iria ciorire ta account ya bengi, insurance policies na indo ingi cia mbeca iria ni ciaku kiwatho. Ni undu wa horo makiria cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana hore *361# thimu-ini yaku, ona kana cerere ruhonge rwa Huduma Center ruria rwi hakuhi nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itari na mwene. Ni uke yumiria wigwatire utonga waku hakuhi nawe. The Motindum liquid electronic device reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Motindum, Kenya's #1 choice. Muremi, gacirithia urimi o hamwe na biashara yaku na Juhudi Kilimo. Juhudi Kilimo makoretwo muharine wa mbere guteithĩrĩria arĩmi na ahũri biashara kumahe ngombo cia interest ya thĩ biũ ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, super fast loans kũrĩ ahũri biashara, check off loans kũrĩ civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Rĩu nĩ tũrĩ na honge Nairobi CBD nĩguo gũkũrehera ũtungata hakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0709692000. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming life. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igato ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Motindum, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Motindum message of how we, you and I, can fight to end malaria. Motindum, Kenya's #1 choice. Nĩ tondũ e haraihu ndĩmuonagira hakuhĩ na we ti mũrũngarũ. Atĩ nĩ mũthaka, maitho manyu ti mega, ti mũthaka ona hanini. Wait. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ na rĩu tũgũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa minista wa mathako Ababu Namwamba nĩ ahinyĩrĩirie ene kandarathi wa waki wa kĩharo kĩa Kipchoge Keino kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kwĩhĩkana kũrĩkia waki wa kĩharo kĩu gũgĩkinyĩria mweri wa kanana. Namwamba augĩte arenda kĩharo kĩu gĩgakorwo gĩgĩthakĩrwo mweri-inĩ wa kanana nĩguo gĩthakĩrwo ngucanio cia inter-counties hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thirikari kĩrĩa gĩkahanĩka mweri-inĩ ũcio. Namwamba araragia arĩ icera-inĩ rĩa gũthũrima kĩharo kĩu akĩongerera atĩ marahanyũkia kũrĩkia kĩharo kĩu nĩguo kĩgune athaki a mwena ũcio nĩguo gũkũria taranda ciao. We have very tight timelines for this stadium. Eldoret is hosting the next devolution conference, and we are very pleased as a ministry that as part of that devolution conference, Eldoret City and Uasin Gishu are celebrating
the sporting heritage of this county and of this region. And so we expect amazing exposition of talents hosted by the county here. Football, athletics, and we must prepare this facility to be ready for that. But we are not just doing that because we have a devolution conference and devolution games here. We want to do that because, number one, this stadium here in Eldoret carries the greatest name in Kenyan sporting history, Kipchoge Keino. Timu ya Kenya ni egwateire midra ithatu thiini wa thiku ya kana ya mathako maria mando aria mari na mawathe maria marathie na mbere mucini wa Berlin fururini wa Germany. David Goge arahotire thahabu ihenya-ini ria mithikiriria kilomita 15 nake Daniel Mutiso arainukia thahabu ihenya-ini ria mita 800 guku Willis Otieno akihota silver thiini wa muthako wa long jump. Mutumia wa munini wa President Pastor Dorcas Gachagua uria ucereire timu ino ni akenereire uhotani wao na oho kumerera kumatuga wona macokereria fururini. We are starting our captain mtu ashata tu nitobaki wewe ndio kaanda sheria wakati na shop sababu. My name is David Ngogi from Kenya. I was participating in 15 kilometers bike. I managed to win a gold, and I'm still praying to God to help me because I have another race of 5 kilometers, and I hope I'll manage and bring another gold. Ilikuwa kali zaidi, lakini tulipata tatizo ya mvua. Tulikimbia tukiwa tumenyeshewa, lakini nimeng'ang'ana mpaka nikaona nimeshinda. We are proud of you, and I'm proud of you as a mother, and I will continue to support you. I'll continue to be there for you as long as God keeps me. I will advocate your case. Na rifotio ya Beteka Shado aria mari na mawathe ni gukora gitutirihira mohoro maitu ma INooro miaraho gagucokeria ngatho cia mwanya nundu wa gutwihoka na kunyitanira na ithwe gakwendithĩria muthenya mwega ni njĩtao Kate Muthoni.